Haria andu ngwenda twaririe muno na aya ni aria ukoraga riri mundu ni oka ni oya nyanya teno nene oya nyanya eno ri tondu ni kiumite kinyanya giki giothe ri agathi kumithambia kuhiha mbegu ni uroro wa kuhiha mbegu iyo no tumite F1 acha iyo tutingimita F1 na maita maingi kuringana na genotypes kana breeding ire ikitwo mumera-ini ucio no ukore ukigia offsets kana mimera utangihota kugetha na ikaga kwiruha na rangi uria urabatara nikio wa thoko. Ni tondu ndikinyanĩire ikĩro iria njega niguo hihi niki kiu tukuhota kuhe nyanya eno ya Harmony F1 ati tutigirire ati ni ahota kugia na maciaro uu turona nyanya eno iciarite ati gutire gihonge ona kimwe gitaciarite uria kiagiriire. Riu arimi akwa maita maingi ni ndimaceragira migunda-ini yao ngageria guthie nao step by step especially in nutrition ni undu the feeding habit ya murimi ni determine kiria akaruta mugunda. Oguo maita maingi uria tui no agirwo ni kwambiriria na fertilizer ya mbere igakorwo na phosphorus nyingi nigetha mumera ukahota gwithukira. No mbere ya uguo ni gukoragwo na indo cietagwo macro secondary macro nutrients uge cietagwo magnesium, calcium na sulfur. Magnesium sana ni iteithagiriria mumera ukahota gwithondekera kwigira chlorophyll nyingi ni undu wa gwithondekera irio. Kumagia na hau murimi agikira fertilizer ya keri niyo itagwo top dressing ni gubatarana kigia ka sulfur kingi. Sulfur itikoragwo mobile muno mumera-ini no ni iteithagiriria muno na metabolism ya nitrogen mumera-ini mumera ugakorwo ni urahota gwitiria heho ni undu ithango riu ria nyanya ni thick na ritirahurwo ni heho no raithi. Tarora riri spacing bwana murimi spacing ya nyanya no twagirwo kumika atia nigetha tuge atiriri Harmony ni ahota go space na njira ria yagiriire. The ideal spacing ya Harmony F1 kuma kwi mumera nginyagia uria ungi twiraga murimi agekira spacing ya 45 cm. Okay. No kuma gwi faru guthie ringi tukamwira ekire 100 cm. Iyo ni ta mita imwe. Uguo ni kurigiriria nigetha tuhote gubacirira mumera utikahurwo muno ni heho ni undu wa kunyitana muno. Niguo. Uguo ungika ithabu riaku wega ni ugukora Harmony with that spacing irakuhe population ya mimera 7,800 per acre. Harmony ni kuringana na kuria mundu ari auge ndingikuria nyanya eno tondu wa gukuria ni maybe ngirimagira. Nyambie na kuga ati Harmony ni nyanya iretiria wega kundu tofauti bururi-ini uyu wa Kenya. Niguo. Ungiuka kundu guku gwitagwo Baringo Harmony ni irariha na ikahota kuruta matunda matuku. Niguo. Matunda maria marabataranikia thoko-ini ino ya Baringo especially kundu gwitagwo Marigat. Niguo. Harmony ina tolerance nene muno ya murimu witagwo bacterial wilt. Kou ni gukua kwa mimera. Guku Baringo ndiraiguirwo makiwita zima. Tondu mumera ni urazima ugakua. Ungithie kundu gwitagwo Loitoktok kana Kimana Harmony tondu wa matunda macio matungu na maria makoragwo favored muno mwena ucio thoko-ini yo ya mwena ucio. Harmony ina tolerance ya kindu gitagwo TY iria iaffectaga mimera muno mwena ucio. Koguo generally tuge Harmony ni mumera uretiria miena tofauti ya Kenya. No nyende gucokeria Royal Seeds ngatho muno tondu nio our main distributors in Kenya are seeds na ungibatara gutu invite training-ini cianyu no makinyire kwi namba 0725 549 997. Nawe wita mutaramu? Na ni ndita mutaramu ungienda kwaraniria nani no unginyire hari namba 0700 529 760. Niguo na githomo giki githia bururi wothe to guku mwena wa Baringo. Yes, koguo ona andu a Bomet, ona andu a Naikuru, ona andu a Githumo, ona andu ari othe mararima mangienda gukinyirwo ni githomo kiu ni mekumukinyira. Ataramu anyu mekuo kundu guothe Kenya. Thank you very much. Thoko ya hihi ya Nderitũ ikoretwo ihana ate? Ni ikoretwo njega kana hihi ikoretwo ihana ate? Njuge Nderitũ tondu wa variety iria ararima ni akoretwo na consistent buyers aria mara gira nyanya o hinda tondu ni irendekana muno thoko.
na no nyende kuigua kumania na umwe uria ukite kugura guku tuigue nake thoko ihana atia kana atia koguo ri mwiroreri hati undu tanganja ndirenda tukinyukie haria nigetha tukirikiriria ri we ukinyagirwo ni nyanya umenye atiriri nyanya yo nigetha igukinyire andu aya makoragwo maoete kana makinyukitie ikinya guka nginya kundu ta guku guka kugira nyanya na igagukinyira na njira iria yagiriire uka tuthie tukaigue yathie thoko iriku na ihana atia uka Uko salama? Wewe naitwa nani? Philip Kituru. Chamge. Misi. Ewe na nini kinu weke? Chamge. Misi. Juguna ndi ukire kugira nyanya guku kwa Nderitũ. Na no nyende kumenya atiriri niki gikuguciririe guka kugira nyanya all the way waruga migunda iri ingi yothe woka o guku. Ni quality wa nyanya. Niguo. Na no amona. Kuhenia kwayo. Mitugaga ina rangi wa mbia. Ini ni nyanya iganjo ni kwagira yes muigo kuona yes ni nyumu ini makumirira ni uraigwa ni nyama ni dune yes wagira migunda ingi ni ratuika soft na riu ri kuria thoko riria watwara ri ni mathiaga kurora maundu ta mau kana hihi niwe urarorera wi guku acha ngina thoko tondu mundu ni aguka tarenda kwendia nyanya ta wiki igiri niguo ona ni muhaka ikorwo i nyumu no muhaka ikorwo i nyumu na ikorwo na bado ikorwo na rangi ucio wa kuguciriria customer na ta riu distance area rakuga nyanya kuma haha guthie thoko iriku urathi Githumo ndahura mathabu maku maguku guthie nginya Githumo nyanya no muhaka ikorwo ni kuina ni gwika atia naona fara ciitore niguo koguo ni munindaga nyanya yumireire kai nyanya ino ya gipakwo ngari-ini yu handu ha gupaki uria tumenyerete makiriti kana ino ni njira iriku ningi ya kugura nyanya riu ri guthia na thoko ria ndirathi ndungiendia na mathanduku ningi ni nyanya ya gutara na packet niguo alafu ni goko kuraingana ngari iria ndirakua nayo no ingikira mathanduku igukua ta matano no ndaitirira ni gukua nyingi Gĩcũĩ kĩrĩko nyanya nyu, kĩbarĩ Harmony F1. Ni nyanya njega piũ. Ũguo uga. Bas, mumi nyanya F1 ni wewe auga ũguo. Na ni ndetekaniria nake na twetekaniria ate kuma ria twambirie tabaria twathoma maundu maingi na mega maria magiriire. Na ni ngwenda jehere na ihenya ni undu wa thoko githa. Uthai ni mani. Na agikinya Kisumu, geithia andu a Kisumu. Kisumu bela. Thank you muno na mutware thoko wega. Asante sana kaka Kithomo kingi kiega na umenye nyanya ino arimeire o guku ni tureta Harmony F1 ati we ona no uhote kumirima na kambuni ire hotete guturehe guku igetwo East West gutigirira we murimi no wahota kumenya ni nyanya iri kuhota kugura na ni iri kwira hota gwika wega riu ndukanegwatie nduri na nyanya ya kurima na ndukanegwatie ati hi kuna ni kuraihu riu ona no uhote kumagara nigetha uhote gukorwo kirima ndikuongerera undu ungi no njugire Ngai wa muoya kurathime o ginyagia kiumia gigoka njeta kimiti wa Gitau tafaria niria wendete mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Mugutio tuganire hamwe twaririe poria shukran na ni ndathie ona ni gwetha nyanya riu iria ciothe ngutue ciuria haha no Nderitũ tugucemania nake ni ndaihuria haha ndathi kurira kuria Nyairobi na nyanya Harmony F1 iwekwe wapi Iburu